Wainaga nĩeroragĩra na warugaga erirwo nĩ atobokaga. Uge ũyũ nĩguo ũngĩhũthĩka na njĩra hũthũ gũtarĩria mũtũrĩre wa Francis Kanyi ũrĩa mĩaka ya na hau kabere arĩ mũndũ werũgamĩtie wega arĩ abitha wa rũhonge rwa mbirarũ, no thutha wake kũhurũka wĩra maũndũ makĩgarũrũka. Iruta wĩra mĩaka 27. Arutaga wĩra na kĩo mũno nĩgetha ndeithie bũrũri wakwa wa Kenya. Kanyi nĩ aratarĩria wĩgiĩ wĩra wake wa ũmbirarũ na ũrĩa anamũkĩra ngerenwa itiganĩte wĩra-inĩ o nginya ihinda rĩake rĩa kũhurũka wĩra, na tondũ mũrimũ ndũrĩ njamba-rĩ, mwaka-inĩ wa 2016 nĩ arengirwo kũgũrũ gwake kũmwe nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari. Na tondũ mũndũ akagĩra andũ ao-rĩ, niĩ ndĩ mwana jeshi na niĩ no ngaire jeshi ĩndeithie tondũ nĩ wa andũ a maitũ. Na ũmũthĩ Kanyi auma ithabu-inĩ rĩa makũmi maingĩ ma andũ angĩ arĩa marĩ na wathe ũtiganĩte arĩa makwamũkagĩra wheelchairs. Na niĩ nĩ ndateithĩka tondũ ndĩrarĩ na thĩna wa mũgongo na kũgũrũ kũmwe gwakwa kũrarĩ kũimbu, koguo ndingĩrahotire kuma nja, njikaraga nyũmba. Ndarengirwo magũrũ merĩ, rĩu ndirĩ magũrũ. Ndirwo kũgũrũ kwa mbere 2016 na wa kerĩ ngĩrengwo 2020. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũgunĩte makĩria ma andũ 60 ũkĩrĩkana atĩ ũrĩ na nyota mũnene harĩ ciana nini iria irabatara gũteithio. Tũhotete kũrehera andũ aitũ arĩa mena mathĩna ma magũrũ wheelchairs 60 cia andũ agima na 5 cia ciana. Tũtiramenyaga twĩna thĩna mũnene wa ciana, no ũmũthĩ nĩ twamenya atĩ ciana ona nĩo mũno onao tũkũrũmbũiya, na nĩ ndĩramenya no tũkũnyitanĩra nao kahinda kangĩ gatarĩ karaihu. Na andũ aya Wambũi nĩ amathioya na Ngai andeithia tũnyitane na other partners. Ndĩna kĩoneki gĩa kũruta wĩra ũyũ in every sub county in Kenya, tondũ Ngai nĩ akũhe partners arĩa magũkinyĩra andũ acio na tũkinyĩre mũndũ tagakinyĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga tũmũkinyĩire ithuĩ enyewe. DCC wa Mathioya Kipchumba Ruto akĩũria arĩa marĩ na andũ marĩ mawathe na matikinyagĩrwo nĩ mbeca cia kĩgĩna kĩao kwĩyandĩkithia kwa macibũ. Tukiwa mashinani hapa tunasajili disabled persons ili wanufaike na programu ya serikali. Kanyi akĩhoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria na arĩ na magũrũ ma gwĩkĩrwo. Gũkũ mũtumia wake Mercy Kanyi akiuga ihoya rĩake nĩ mũthuriwe ahũthĩrwo nĩ mĩthiĩre. Namba yakwa yarĩ 3844 service number. Rĩu niĩ nĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega kana thirikari itũ ĩyo atungataga mandeithĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ hinyĩkĩrĩire mũno, nĩ tondũ nĩ ngoretwo na mathĩna ma gũkomboraga ngari kumũtwara thibitarĩ, nĩ ngũraga pampa tondũ ti mũndũ ũngĩkĩhota gũthiĩ kĩoro, rĩngĩ rĩite na mũndũ ndingĩhota kũmuoya niĩ ndĩmũtware kĩoro. Na kuona mũthuri ũyũ anatungatĩra bũrũri ũyũ gwa kahinda ka hakuhĩ mĩaka 30, nĩ mwĩhoko wake atĩ rĩu gaka nĩ kahinda ga bũrũri hamwe na andũ angĩ a wendi mwega gũkorwo makĩmũtungata. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.